Thutha wa thirikari gwathana macukuru mothe mahingwo na cukuru cia secondary cia gukomwo ikorwo ihingitwo gugikinyiria gatatu ga kiumia giki, riu murigo ucio uri ciande-ini cia arutani anene a cukuru gutigirira arutwo acio ni makinya moko-ini ma aciari. Aciari amwe ni marikitie kugira ciana ciao kuma cukuru thutha wa gutumirwo ndumiriri ya gwika guo ni arutani anene, no kuri arutani marigitwo uria megwika na arutwo kuona cukuru ciao itire na mbathi cia gukuua arutwo, na ona kuona arutwo maratigitie ciumia itakirite igiri mahinge cukuru, aingi matirari na mbeca maretigiirie. We are struggling to make them have their transport back home. Thirikari ni irutite watho wa kuria arutani acio mainukia arutwo makihuthira mbathi cia thukuru ciao kana ona ngaari cia ukui wa muingi iria iguthingatithia utheru uria ubatie, indi maya ni marituhiire arutani amwe na riu marenda aciari mateithure ciana ciao mbere ya muthenya wa gatatu. What we are going to do is that those who are having transport will be released to go home, but those who are not having transport, we shall still retain them until their parents bring transport, but they are not going to stay here beyond Wednesday as we have been directed. Arutwo ni mahinyiriirio ona mathie micii mahimbirie utheru hamwe na kwigitira kumana na COVID-19. Handu-ini ha Inooro TV, jitagwo Harun Njoroge wa Maina.